Tũtarĩ na wa nyũmba. Ĩĩ. Tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire gũkorwo gĩ kĩa mbere nĩ freedom. Yes. Wĩyathi ũrarũirwo nĩ Mau Mau rĩ. Ĩĩ. Ti ũcio andũ meciragia. Aca. Aca. Ehe. Nĩ wĩyathi wa nyũmba. Ĩĩ. Ĩni. Ũgakomaga harĩa ũkwenda hatarĩ mũndũ ũrakũria. Ũraigua ndũkũinũka ũmũthĩ. Ĩni. Ũcio nĩguo wĩyathi ũrĩa Mau Mau marũagĩra. Ũcio nĩguo tũtarĩ Ũcio twagĩa. tũtakĩra tũrakĩwona ũcio. Nĩ kuga tuko bado mikononi mwa mbeberu. Wa beberu. Twaragwo nĩ mũthũngũ mũirũ. Aca. Mũthũngũ mũirũ tũrĩ nake. Aca rĩu we ũmenye onawe ndũngĩũtara ũguo tondũ rĩrĩ Eh. tarĩu tũngĩkira haha tũrĩ onawe ithuĩ rĩ Nĩguo. Tũtiuma na mũbango wa gũthiĩ atĩ ũmũthĩ tũgũthiĩ tũgũikũrũka Naikuru. Nĩguo. Rĩu tũkĩrĩ twĩrane ũmũthĩ rĩ Ehe. Kĩhara wa ũtugi nĩaretanĩte. Nĩguo. Akauga mũngĩhota athuri rĩ, Ĩĩ, ambatai. he kabũri ke hau na nĩ ngũmũthĩnjĩra. Yes. Ambatai. Ĩĩ. Twĩrane kabũri karĩa gangĩ handũ tũthiĩ tũkonie ũru ũmũthĩ Nĩguo nĩguo. hwaĩ-inĩ. Na tuwe wayuni. Na tuoe wayuni. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Tuoe wa kaba. Nĩguo. Na mũndũ ũngĩ andũ erĩ tũthiĩ andũ atano. Nĩguo. Mũgũthiĩ andũ atano. Ehe. Tũthiĩ tũrĩe mbũri. Tũthiĩ tũrĩe mbũri. Rũciũ twethe nguo na ndũngĩhota ndũngĩkĩra mũno kũgũra nguo wĩkĩre. Ona reke twambe tũũrie atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Gatagatĩ ka andũ acio nĩ aigana mangĩcokera bara. Thimũ. Ĩĩ, nĩ mbara ĩrĩa ĩngĩkorwo hau. Nĩ aigana acio watara. Nĩ aigana mangĩkinya. Nariũ ĩtangĩkĩra kĩboko hai. Ĩtagwo kĩboko hai wĩ motero. Atĩrĩrĩ, nĩ aigana mangĩhĩtũka harĩa manguo. Ĩĩ. Atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Na wacoka wanjĩra atĩ nĩ twaheirwo wĩyathi. Rungu rwa beberu. Ĩĩ. Ĩĩ. We, reke ngwĩre mũthũngũ okire na kĩrĩkanĩro anyitĩte na mũcinga wĩna haha thutha. Ĩĩ. Agĩcoka mũcinga ũcio agĩtiga nyũmba. Ĩĩ. No rĩu ndũrathaga ũkĩonekaga. Aca. Aca. Ĩĩ. Psychologically shooting. Yes. Yes, and it's very painful. Ĩĩ. Ĩĩ, atĩrĩrĩ wĩyathi ũcio kĩrĩa marũagĩra rĩ. Mau Mau. Mau Mau marũagĩra ũmũthĩ ũyũ rĩ. Ĩĩ. Ona mangĩũka makore ũrĩa tũikaraga mangĩkĩmaka. Makarigwo Ĩ, Mau atĩrĩrĩ. Mau arigĩtwo atĩ ũyũ wa mũtumia ũmwe na nĩ tigĩte igakaiga atĩ mũka ũmwe nĩ rĩgu wa kanyũtũ. Akorwo wĩna No ũmwe. mathondekire ya mũndũ ũmwe thiagĩrwo nduma. Na ya mũndũ ũmwe ĩthiagĩrwo gũtuka. Ĩĩ. Ĩĩ. Akarigwo atĩrĩrĩ, nawe arĩ na atano kaumire. One. Ĩĩ, akarigwo we na kwanza rĩu ko gũtiarĩ mbia. One. Na thaa ici nĩ ũrathũkũma wĩna mbeca ũrathũkũma. Mu Mau Mau angĩagũire nja. Ĩĩ. Oyagwo nĩ atumia mũgwanja. Rĩu thaa ici Ĩĩ. ũragĩra mũtumia ũkamwĩra atĩ nĩ kũinũka ainũkĩte. Ĩĩ. Akwĩra ngwetereire haha ũrĩrĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndĩ haha ũrĩ kana ngomete haha gĩtĩ-inĩ ngwetereire. Ngwetereire haha gĩtĩ-inĩ. Ĩĩ. Ithe nĩũkuona? Nĩgetha ũmũentice oke gwaku ambe arĩe gwaku ciĩ cia mbere. Wacoka wanjĩra atĩ atĩ twĩna wĩyathi. Ĩĩ. Atĩ waiga twĩna wĩyathi wa mĩaka igana. 56. Eh. Ĩĩ. Nĩ hekwenda hacokwo mbara nginyo. Athuri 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 a kĩama kĩama nĩ matwĩre wĩyathi warĩ ũrĩkũ. Mũthuri matagwo wa kũreka harvest. Kĩama kĩama gĩtagwo Kaniaru. Ĩĩ. Na mega. Haha mũtha. Na irũngũ wa kĩrere. Wa kĩrere. Nĩ matũrokanie. Na karaya. Matwĩre kana twĩna wĩyathi. Ĩĩ matwĩre atĩrĩrĩ. Wĩyathi warũirwo nĩ mũbeberu warũirwo nĩ mũmau mau rĩ. Ĩĩ. No ũyũ tondũ we nĩahotaga gũikara na atumia 10 rĩ. Atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Kaĩ arũagĩra wĩyathi ũrĩkũ? Na githĩ ndarũagĩra nĩgetha ũkorwo ararĩ na 10 we ũkorwo na 15. Ũkahiũria mũcanja na gũtirĩ mũndũ ũrakũria kĩũria. Thikũ icio no cio mũno ko harĩ ũndũ ũkaga ũgatine ĩgetinania. Agakorwo arĩ kanuthu. Atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ĩtwarie ũhoro wa ma. Yes. Angĩkorwo ndũrĩ na wĩyathi kũrĩa rĩ. Ĩĩ. Ona gũkũ no ũkorwo. Aca. Na nĩkĩo ũrona wonaga irabu cia inegene ũguo. Ĩĩ. Irabu nyingĩ cia andũ Mau Mau matianyuaga na inegene. Makorwo makinyua inegene rĩu ona rĩrĩa maranyuĩra. Ndũngĩamenyire nĩo me hau. Ĩĩ. Nĩwanyita? Yes. Tondũ andũ acio marĩ na wĩyathi ti arĩ. Ĩĩ. Marũagĩra rĩu ũyũ twareheirwo nĩ mũkoroni. Ĩĩ. Wa gũtũrehera andũ meho. Ĩĩ, ũcio nĩguo marũagĩra. No rĩu thaa ici ta rĩu tathiĩ ũtonye harĩa tuge ta rĩu okorwo nĩ ta Friday kana ta ũmũthĩ. Ĩĩ. Ũthiĩ ũtonye harĩa redio. Ĩĩ. Ũkĩiguaga wĩitaga kũrĩa atĩ Ĩĩ. unasema nini? Tondũ inegene hũ. Inegene hũ hũ hũ. Moto wa mabaridi. Tondũ rĩu rĩ tondũ rĩu rĩ andũ nĩ maremirwo kwaria kwao kũu nĩkuo mekaga atĩa maragĩria thirikari nĩ ĩkwenda rĩrĩ tũgĩkũngũĩra rĩu wĩyathi ũyũ rĩ wa rũciũ mũthenya wa rũciũ okorwo nĩ waiga nĩ jamũhũri nĩ jamũhũri nĩ merwo especially mũndũ wa Njomo erwo ũguo eciragia tiguo wabeberu mathire arĩa athũngũ nĩo tuko na mbeberu mweusi wako kwa nyumba mbeberu mweusi tuko na yeye ako kwa nyumba ũrĩa ũteka ũndũ tondũ rĩu nĩwe wa mbere kuorota tondũ rĩu rĩ we ta njĩra atĩrĩrĩ hĩ ũhoro ũcio ndũkĩrĩ wa magegania atĩ nĩwaiga nĩ tũrĩ na wĩyathi twĩna wĩyathi wa mĩaka 56 na 56 ti menini ti menini ti menini tondũ koguo nĩ kuga niĩ ngĩciarwo ndagĩkorire kũrĩ ona wĩyathi no ndakwĩra mũmaumau angĩũkĩra thaa ici arĩa biũ mũmaumau wa biũ wa biũ okĩre thaa ici arĩa mathiĩ marĩ gĩthaka ona ndangĩbatara kũrathwo aca we angĩita na moko make ũguo o igũrũ eita na moko make reke ngwĩre ecurie na moko make eite na moko make hatarĩ mũkanda tondũ rĩu rĩ no akirio nĩ wĩyathi ũrĩa twarũagĩra rĩ ũyũ tiguo ũyũ ai hatirĩ ndũngiuma mũciĩ wĩna ũbeberu ũcio wĩnaguo kana kwĩna mũbeberu ũcio ũcoke ũthiĩ na gũkũ nja ũtuĩke atĩ hena wĩyathi wĩnaguo gũkĩrĩ na ũrĩkũ katana na gũkũ barabara-inĩ nĩ wona andũ maiguaga ta rĩu thikũ ici he mũthigari ũmwe wĩrĩgĩte kũnũgamia akĩnjĩra atĩ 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 nataka makeki yangu rĩu andarakenda ndĩmũhake ngĩmwĩra niĩ ndikoragwo na bekeri nataka makeki rĩu wĩyathi ũrĩkũ twĩ naguo kamũndũ mwana karĩa kainaga makeki na mathwiti tiguo rĩu endaga makeki nĩ makeki maingĩ na mathwiti maingĩ ndanjĩra atĩrĩ waima nyũmba kũrĩa kwĩna mũbeberu acemania na mũthigari wĩcirĩtie hau rĩu nĩwateithĩka ũgeciria wĩna wĩyathi moko-inĩ ma thayũ ũgacemania na mũbeberu ũngĩ hau nĩ hekwenda harorwo mũno yes tondũ ũkoroni mambo rĩo ĩrĩ o kuo na rĩu nĩ gũthama wathamire rĩu wĩna gũkũ ndakwĩrire gatangĩkwĩra angĩkorwo ta rĩu no ũkinye nyũmba ta rĩu kana niĩ nginya nyũmba njemanie na nyina wa mbũrũ ndathiĩ babu oe thimũ yakwa amĩthiĩ thuru acoke anjũrie atĩ huyu Karomba unaona ulikuwa umempigia ni nani rĩu njikare hau thĩ ndĩmũcokerie kana kana kwa nini jina Karo imeapia mara mingi kwa call log yako rĩu tũikare thĩ tũgĩcirĩra hau rĩu niĩ twĩna nyina wa mbũrũ yes hĩndĩ ĩyo nĩguo heragwo atĩrĩrĩ heragwo rĩu we nĩwatigire gũtuĩka kĩrĩa nĩwatigire gũtuĩka mũndũrũme wa mũciĩ ũcio ũkoragwo ũrũgamĩte mwena ũrĩa ũngĩ wa mbaũ agũcirithio kareragwo atĩrĩrĩ atĩ utajinasua ukiwa pande gani utajitetea ukiwa pande gani ukiwa pande gani rĩu nĩ hĩndĩ ũmenyaga atĩrĩrĩ mũkoroni ũkĩrĩkia rĩu story ĩyo rĩ thutha wa gũthigina na kũinaina ngoro rĩ na mũndũ ũrĩa arakũinainia ngoro by the way nĩwagĩrĩte kwanyu nĩwagĩrĩte kwao ũkainaina ngoro ũgacoka rĩu ũgathigina na mũndũ ũcio atigĩrĩte nyenje takĩ akũrorete ũguo na ritho nĩgetha ũhenanie ũgacoka warĩkia rĩ macio mothe rĩ ũkona ndanaiganĩra nonyita ũkona ndanaiganĩra ũgetia maĩ ũkegĩrĩra maĩ ũgoka ũkanyua kuma ũkamũria rĩu baby rĩ ngwĩragia atĩrĩrĩ hii mambo yote sasa ni mambo ya simu sasa mambo simu na tuliongea vizuri sana na ni mimi na wewe tuko hapa tunaulizana nini si kama ninapenda hiyo Karo si angekuwa hapa unajitetea ukiwa pande hii sasa ukamenya wewe wĩna mũbeberu kĩrĩa kĩte no gĩkonde na kĩirũ we ũhana kĩmathi oetwo ũguo mĩnyororo oetwo ũguo mĩnyororo ũigĩrĩire moko gĩthũri na mũmaumau angĩũkĩra akore agĩciracira ta ũcio angĩita na moko make akue ũguo tiguo wathi Oi ngai tena cigana ndigĩtie 29 thinacara thengio nĩ tambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ ningĩtwo One Simon nĩ na ringetwo kata tũkĩhũmũka.